Mbondi ya Sacco ya Ekeza na Gakuyo Real Estate ni cicokereirie wira-ini na mari mutaratara-ini wa kwambiriria kuneana title deeds o riria aria matarikitie kurihira migunda yao matanyitwo gwika guo niguo mahote kwigwatira title deeds. Muthe ni ndetikia Gakuyo ni egutune title citu othona ko ni twetereire kuma miaka mingi niguo mugikuyuga kweterera ti kwinaina ni tondu ni atwakikicira ni tukuona title citu na twina ma ni tuguciona kinya ni tuona document itigarite o banini na twina nginya ruya wake. Tabarĩra ya mugunda wa Mashuru Kajiado yambĩrĩirie mwaka wa 2016 Amemba magĩkena nĩ kuona cioneki ciao cia kwĩgwatĩra migunda nĩ cigũkinyanĩra. Charles Njuguna Kuuma Gakuyo hamwe na wakiri wao kambuni-inĩ ĩno ya Gakuyo Stanley Guturi makĩrithĩria Amemba atĩ nĩ mekwĩgwatĩra title ciao ihinda-ini rĩa ciumia igiri. Ti ithuĩ staffs twaima na date ici nĩ members twetĩkĩra kwaria nao matwarĩria matwĩra tũmahe mweri ũmwe makorwo makĩrĩkia kũrĩha title ici na mweri wa kenda kũringana na ũrĩa twaseti date nĩ tũgakorwo o gĩikaro gĩkĩ tũkĩrũmanĩra nao mũndũ akĩinia mũcarica kana mũndũ akĩinia thũmbĩ yake nĩ akorwo gũkorwo akĩhotana gũkorwo agĩikia title deed yake muhuko wake. Aria ene title ici moke mundu ato ni masaina transfer ndiu kiria kiho ni marihire kindu gitagwo stamp duty kuringana na watho muguri no arihaga mbia cia thirikari stamp duty at 2% of the value of that land riu koguo moka marihe to ni masaina transfer. Njuguna nĩongereire atĩ rĩu nĩ marĩire mĩtaratara ya ũrĩa megũcokereria na kũhota gũtungatĩra amemba ao kũringana na ũrĩa maiguanĩire. Na kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ ithuĩ ta Gakuyo Real Estate atĩ gũtigĩrĩra o mũndũ wothe nĩ egwatĩra kanyamu na nĩkĩo twarĩ na kĩndũ gĩetwo Ekeza Sacco na Ngai atũkinyanĩria na tũhotanĩra no tũgetĩkĩra gũcokia area Ekeza Sacco twarĩ nayo nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ ũtarĩ na mbeca ciothe cia kũgũra mũgũnda agerera thĩinĩ wa Ekeza Sacco nĩ egũkorwo akĩhota kwĩnyitĩra ng'ũndũ yake. Na warĩa marĩ na loan nĩ moritio kũrĩha nĩguo kambuni ihote kwĩrũgamia. Ũndũ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩa arĩa maikĩtie mahoya ma gũcokerio mbeca ciao makoretwo magĩcokerio o kahora. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.